we ni acokire akiuma ICU agithie ward na currently ni kuari no maramuthondeka tondu gwatuikire bado ndangĩkwo transplant atari na hinya wa mwĩrĩ. Ukiri mwega mwiroreri witu nyini njitagwo Jojo wa Kamau na ngiraga ni kuka chonjo kama jonjo ntukenete muno ni nyumu itikite uko subscribe te thini wa channel ino itu ya kororia iwe ku bururi na bururi wa nanja makiria mothe nguririkanie ithu turekodagira kundu gwitagwo Roiro Rainbow Resort ni kundu kwega na ni mukawa munene muno wi guku mwena wa Roiro gukuri ni gukoragwo na handu ungiuka ukirie na ukinywe na nguririkanie ni makoragwo nginyagia na room cia gukoma ugikorwo wi bururi wa nanja kana ugikorwo wi bururi-ini uyu na nenda kahigo kihuruko hanini ukirie tu irio twega ukinywe na hongwire o gukuri ni makoragwo nginyagia na gym na horingi ni magikoragwo na kiharo kiega uko no hiki surprises ciothe birthday kana engagements no uke wikire guku mwena wa Roiro Rainbow Resort na wega wa gukuri mwikona mucemanio kana hihi micemanio ni makoragwo na conferences halls ni handu hega makiria na horo ciao ndungĩtigithia ni cikoragwo hihi cikiri njare wega metha cigathondekwo wega na moka guku mugikirikia micemanio yanyu ikiri hihi ikiri ndikiriru wega kirio gikari no kumacerera guku mwena wa Roiro kana hori namba ino irakigerera haha no hure hihi okoro ukienquire ohoro makiria wigie mukawe munene wa Roiro Rainbow Resort na muthenya umuthi ndina rugano rwa mwanya makiria hihi na ungihoe ugikare hau tuko tugithikiriria rugano ruru nawe tugitwarana ikinya gwa ikinya ginya riria turikirikia no mbere ndaya ngoro nginyita mugeni witu ugeni muthenya umuthi akorwo agitwira etagwo atia na akiumite mwena uriku uhoro waku? Uhoro wakwa ni mwega na thengi muthikiriria ni ukorwo hamwe na ithiru cini rwa umuthi na maritwa njitagwo Abraham Wambugu njerirwo kaunti ya Nyeri no ndi muikari wa Thika. Riu mundu gwitu Abraham Wamburi ntukoto tugwetha kwa ihinda riraihu na hihi nuthu wa ukigwa rwano rwegi family yaku na kire tukikinyite hauri no twende gukimenya hihi ukireretwo we mwenyewe ureretwo na njira hana ati? Ni ndereirwo gicagi o to uria mwana wa gicagi arereirwo na gwitu turi hanini tondu ciaitwo turi ciana 10 no baba thutha kuginyana turete na tukaigana na nginya riu mahinda-ini maya nikio ndiha na no ndimucoke no njokeria ciari acio ngatho thutha kuginyana na magatuhota guturera nginya tukaigana. Riu rwano rwaku ni rugano ruritu muno na ndaruthikagiririo go ndireguire ni wega tukorwo tugishia haha niguo mwirori ukiri hara nake aki understand hi rugano ruru twende kumenya rugano rwaku rwambiriirie mwaka uriku? Rugano rwakwa rwambiriirie ndio munini ndaciarwo ni ngurite na ria ndarikirie cukuru ni ndokire gwetha uboco guku Nairobi na ngicoka ngicemanio na mwenda wakwa guku Nairobi. Mwendo waku ni hihi no kwi mwirori enda gutagukwo makiria mwacamanire na njira hana atia kana wari harakati-ini ciaku cia wira kana kwathire atia? O to uria mundu ukiruta kibarua muni athiaga na agacemania na mukarangia na andu ni twacemanirio harakati-ini icio onake ari methere-ini ya kibarua na tukihikania na ni twina ciana 4. Koguo ndagika ino turaria riu ni ciana cigana cia iritu na kwa cianake? Mwanake ndi umwe niwe mukuru, airitu ni 3. Kuma hau mugikarania hamwe na gwikoretwo gukihana ati hihi ndagika ino hindi no mugukora nake? Mahinda macio twakura ni twotire ni twathire wega o tukirutaga kibarua no 29 ni kwa bahati mbaya we ni agire na ndwari yari nditu muno iria ya muhurukirie koguo ndariho. Niki gwathire na mbere tutaririe gukwatwira 29 nirio mwamenyire ni murwaru niki gwathire na mbere? Ni akoretwo ana thina wa mwiri na riria twamutwara thibitari ndagitari mamuthondeka ni twathiite thibitari nyingi
tugathie akarorwo akainuka miaka 10 ya mithiru kuma to 5 niho ambiririe kugia na thina ucio agathie akoima agakoma tugicoka kuigua yari anemic aina murimu wa chronic anemia na ndagitari mukiara ngina ndagitari hi ni henaga horo wa gukorwo mutumia ni agukihona ni atwira ni akuhona no thutha wake gukua twacokire kumenya yari cancer ya thakame niyo result iria twaheirwo ya muico na riu tutiari na advice ingi riu kuma ho ni watigirwo murigo wa ciana ciaku we ni ukoretwo rugamite na ciana ciaku tutaririe ukoretwo kuhana atia ni ngoretwo ngiginya no ta athuri aria angi na ciana icio ndacioire na ngicirera kinya hau ikinyite ndakimatwarire cukuru magathoma nginya college kuo ndacokeria Ngai ngatho ni kunginyiria nginya mahinda-ini maya othe riu ni marikitie cukuru matirikitie kuri mari o thutha kidogo na ndakorora haha ndona unyitite maratathi maya ndona ni ma thibitari tatuherwa no ruigi maratathi maya na gitumi gya gukorwo namo ni kiriku maratathi maya ni ma thibitari na ni medical report ya kundu gwitagwo Qatar kairitu gakwa getagwo Nigeri niko ga keri niko karwaru niko karwaru na gathiite through agent uria mwana muciari agistragaga na mwana na gathiite 2022 na riria gathire through agent ni gathiite wira wa waitress na kahinda ka mwaka umwe riu 2023 mweri wa gatatu nikageire na ndwari na thutha na kari ku gatiari na thina no riku na twakoragwo tu communicate o wega tukaraniria no riria ndahurirwo thimu gakinjira gatiraigua wega ni gakoretwo gathie thibitari gakiumaga ni ndageire na kieha muno no ni gakoretwo gagithondeka ni gathithia thibitari na gagathondekwo gakanja ni kainuka no gatigotete gucoka kuma hindi iyo koguo athi thibitari ri eragwo ni thina uria akoranaga naguo tondu wanje ni agithia thibitari maita maingi ni thina uriku akoragwo naguo ni maitho imbite na akaimba maguru na akanjira ni aheirwo ndawa ainuka riu kuma hau niho muico-ini wa March ngirwo ni collapsire na atwarwo thibitari iria athire agikara ini koma agicoka agithie ICU kuria araikarire ciumia ithatu na thutha wa gukorwo tutaraniria nake hari andu ndahotire kunyitithia kuu aria maumite guku amwe aria makoretwo magithie kumurora na nirio ndakinyitire riboti ati ni murwaru murimu witagwo wa ini ni acha ini riria ndairwo ni arwarite ini ni ndakiuririe maundu ni ndakiurie ciuria nyingi tondu ini njiguaga ni rimwe na riri kurwara tita kidney ati ni titahigwo ati ni ukuongererwo ingi riu ini ndagitari makinjira ndari handu hega na ni akubatara gwikwo kindu gitagwo transplant undu ucio ni wathumburire muno na nginya umuthi uyu tondu twatuirio horo wa ini nginya guku Kenya na kuria ndamuria ni manjirire ati o matiikaga transplant ya ini no ikirwo nja ya Qatar na magikinjira jethe kundu angithondekerwo
kuria ndathumbukire muno ngigiona he mundu wahotire kuhe ndagitari umwe waria mathondekanaga kundu gwitagwo India na kuu India ndakimoria maratathi marona mwenyitite haha ni quotation ya iria ndaheirwo maikinjira hamwe na biro ya kuu thibitari iroka milioni 9 ya kumuthondekithia iria ngoretwo itahotete kurisi na currently ona we ni acokire akiuma ICU agithie ward na currently ni kuari no maramuthondeka tondu gwatuikire bado ndangikwo transplant atari na hinya wa mwiri kugo makoretwo makigeria kumugeria kumuthondeka acokwo ni hinya wa mwiri na history ya ini ndacokire kwirwo ni thieka damage the brain of which ni yamu affected kugo ona riria okirire ndakoretwo ari no kabisa na niyo mageria go stabilize nginya kahinda-ini gaka riu muiritu nimukoretwo mukiaranirie naye kana ni ahotete gukorwo akiaria kana ni araria kana hindi no record akiritio uguo ndakoretwo akihota kwario ona hanini tondu tukiaria na video call mugambo wake umaga kiugo kimwe no ndagitari maugite ndari undu angi ni aguthie ni makugerania nake uria ahota ko no ahote gwikwo transplant yo no acoke nomo riu transplant ino ri ni gucenjio kana guthie atia kuringana na madagitari transplant ini ritingicenjio rikagwo kindu gitagwo transplant to uria wigua muti uciarithanagio nongi uria wigua ni uciarithanagio nongi na riu ki family riria matwirire ni mendaga ndona na maigitwira tuthimwo ithuothe kuringana na blood group yake na ni ithe wao ni ndamacire na group ya thakame yake na ngikirwo magituma indo iria ciothe mendaga njikwo na Ngai ni ahotithirie ni ndekirwo test icio ciothe na ngioneka ni irafiti ciothe na maundu makwa mothe ni mega kuguo ni ngukorwo ngimurutira ini riakwa nuthu na rinyitithanio na riake wow mwirori witu no akigwa ni rugano rumuhiiru kirero ritu no akigwa kumagia nginya kuma kuri mutumia wake ni agipasire ni undu wa anemic kana hii ni cancer ya kiri nayo na riu ndagikeno mwana wake akiri kule mwana wa Qatar na akino akigwa ndagikeno akiri ward na akiri na thina uria akiri naguo wa kindu gitu ini hihi ni thina umwe muritu mwe akigwa ini riu ni gukorwo kwa transplant na baba wao kana muthuri ukiri haha riu niwe wirutire gukorwo hihi nake akiuga ni akurutwo hihi gacunji kamwe kaini riake ikorwo kinengerwo muiritu wake niguo akorwo giko transplant tuda kumenya atiriri akoretwo emurwaru ni kahinda kaigana ate kuma riria akimenyire mamenyire horo wothe kuma riria ndawona iciro riu ni mieri 2 na tondu no kairitu kanini ri ni ndirahoya kahinda-ini gaka twina inyui ndirahoya uteithio tondu ni kiria ndina kio ni hotete kuheana ni hotete guthie ku friends na ndihotete kuigania kigina kiu kuguo nae no ndirakuhoya kiria wina kio ngituteithia nakio ni gikuhota mwana ucio ambe admitwo na ahote guthia na mbere na guthondekwo kuri mwiroreri uria hihi wi mufururi-ini wa Qatar tutaririe thibitari uriku na ari wodi namba cigana niguo hihi ni kuri akwa haha uguo mari bururi-ini ucio no mende gukorwo magithi kumurora na kumuona turi ari bururi uriku ari thibitari uriku sorry thibitari itagwo Hamad General Hospital na thibitari riu iria ningi tubukiirwo India ni hena retwo Japi na agiru guthii ri bururi-ini wa India ndagitari marauga no nginya akorwo na hinya wa guthii no ndagitari auga nigetha athinjwo tondu guthinjwo gwiki marauga ikuria mathaa 16 koguo no nginya akorwo ari na hinya biu matwirire magatwamukira maraniria na kuria Qatar
agĩa na hinya ũcio, tondũ ini nĩ mwena ũrĩa ũrĩthĩaga irio, na atarĩ na ini nĩ ũndũ ũguo rĩthũkĩte rĩ, currently araheo irio cia maĩ, koguo ndahotete gũkorwo akĩrĩa irio nomo, no maraugire nĩ makũgerania nake nginya mone nĩ ahota gwĩka atĩ, nĩ ahota gũcoka agĩe na hinya kũhota gũthĩnjwo na okĩre. Rĩu nĩ ũndũ wa yes ikate tiga gũtharia kunĩka lensi nĩ ũndũ wa hihi gũkorwo tũkĩenda kũmenya makĩria rĩ, pande arahũthĩra mbeca cigana, nĩ ũmũikagĩria kĩndũ o mũthenya, kairĩ rĩu tũkinyĩte kũrĩ ũtũhe paybill kana namba ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũgũikĩria kĩndũ? Ndagĩka ĩno kĩrĩa ũngĩndeithia nakĩo, ndĩna paybill number nĩyo 247 account number nĩ 0723 29 79 11. Iyo nĩ paybill ĩrĩa currently ũngĩhota kũnginyĩra nayo nĩ ya Equity, nĩyo 247 account number nĩ 0723 29 79 11, na M-Pesa namba ĩyo noyo ya thimũ. Pande rĩ kana hihi o mũthenya mũirĩtu ũcio waku ahũthagĩra mbeca ta cigana ũguo? Currently bill ona matitũhete atĩ nĩ mbeca cigana, tondũ arĩ o thibitarĩ rĩu akiumĩrĩtio othe, na nĩo matwĩraga ta rĩu ya Qatar peke yake nĩ mirioni ya India nĩ mirioni 5.6. Rĩu ĩno ĩngĩ tutimenya ĩgakinya cigana, na tũrerirwo ini bado nĩrĩ kuma hau nĩrĩ gũcoka nĩ maintenance yarĩo ona nĩyo very costly, no tũrahoya korwo nĩ gwĩkwo transplant rĩ tũkorwo twĩ nake rĩ, Ngai angĩtũkinyĩria hau rĩ, nĩ njũĩ onakuo nĩ agũtũteithia, no currently tũrahoya ya transplant tondũ yathiĩ through, Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩndorore kamera ĩrĩa ũkorwo ũkĩhoya Kenya ũteithio, na arĩa marĩ bũrũri wa nanja ũkorwo ũkĩmarĩria ũmere hihi kana ũmahoe matambũrũkie guoko gwatha kũrĩ we, na nĩ mbeca cigana hihi wanjĩra nĩ mirioni 9 iria cirendekana ũkorwo agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa India? Rĩu kahinda gaka ndĩ mbere yanyu ndĩramũhoya ũteithio arĩa me bũrũri wa nanja ona arĩa twĩ nao gũkũ, mũndũ ũngĩigwo nĩ tha, hihi mũndũ anakorwo na ũndũ ta ũyũ no atũteithie atwĩre njĩra iria mũndũ ahũthagĩra, tondũ nĩ rũgendo rũroneka nĩ rũritũ mũno, na kĩciria niĩ ndanaigua na ingĩ arata akwa iria manahe manjĩraga ũhoro wa higo no matirĩ maigua ũhoro wa ini, no ndĩrahoya Ngai e mbere na kĩrĩa mũgũtũteithia nakĩo nĩ ũkũrũgama nakĩo, nĩ njũĩ nĩ gĩgũtũteithia nĩtũgũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Ngai e mbere. Mũirĩtu wĩtagwo Ann Njeri? Mũirĩtu wĩtagwo Ann Njeri Kĩragu. Thengiũ mũno mwĩrori witũ, na nĩtwagĩkena na nĩwakĩigua hihi ũrĩa agĩkorwo agĩtwĩra mũirĩtu wĩtagwo Ann Njeri Kĩragu, na akĩrĩ bũrũri-inĩ wa Qatar, na hihi akĩrĩ thibitarĩ wĩtagwo Hamad General Hospital. Gũgĩkorwo wĩ bũrũri-inĩ wa Qatar na hihi nĩ ũkĩrĩ thibitarĩ ũcio, nĩtĩkĩrwo gũkorwo hihi ũgĩcerera mũirĩtu ũyũ, na oho ngũririkanie nĩ wakĩigua nĩ arabatara mirioni 9 nĩguo akorwo agĩcenjio wamĩta ini akorwo agĩcenjio ini yake, na ũgĩkĩrora wega haha ũguo nĩ gũkĩona nĩ ĩno mbica yake nĩ gũkorwo ũgĩmwĩkĩrĩra hau ũguo, na nĩ ũrakĩona nĩguo arakĩandĩka Ann medical appeal. Ann, who is a daughter to Mr. Abraham Wabogo, has been sick and admitted at Hamad General Hospital in Qatar. The doctors carried out the tests and discovered that the liver is damaged. She is expected to go to India after the body stabilizes to undergo a liver transplant. The donor is the father and he is required to proceed to Qatar and then India. The full medical report is Kenya shillings 9 million. To committee is appealing to you all for the support. And magĩkĩrĩte paybill ya haha ũguo nĩ gũkorwo ngĩmĩkĩra hau ũguo. Paybill nĩ 247 account number nĩ 0723 29 79 11. Ann Njeri
medical appeal. Uguo niguo gukihana ndagika ino no wakirora uguo ni muiritu akire munini, ni muiritu na ukuru wa miaka 25 na ni urakiona ni mundu kiri hihi na kioneki kinene no akiwa wira uria akirutaga bururi-ini ucio wa Waitarez Waitarez mwirori wakwa kururia ugikorwo kiri hau uguo ri na otore tugikaga nginyagia kuu kungi ndirakihoya ona haha tuko tugiteithiriria muthuri uyu niguo akorwo hihi nake agigikinya hihi bururi-ini wa India kuria maekorwo hihi agikirutwo liver yake niguo akorwo agiteithia mwana wake uria ndagika ino akiri ward kuria mwena wa Qatar, mwena wa Hamad thibitarĩ wa Hamad General Hospital. Tutikire niguo gikira paybill ino haha uguo gikore ikirani hau uguo na arabatara ciringi milioni 9. Milioni 9 ni ti mbeca nini, ni mbeca nyingi na ukire wiki no ukire mokoro kiri mbeca ici na makiria mothe no akigwo na wira wake ndigwiciria no akamuriha mbeca ici mweri umwe. Koguo ukire hau tutikire kuhura njeki muthuri uyu niguo nake muiritu wake aikihone na agithii na mbere na muturira wake. Tukinya muthenya umuthi yo kingana sawa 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 tende na kuri atongoria aitu aikoro hihi ni area MP mundu wito Simon King'ara ugikiona horo uyu no na no gitabrukiwo ku watha kuri MCA wa itura riri kana MCA wake kinyigia the president witu na deputy president mwikoro hihi muko mwikinyiro ni horo uyu tugiteithiriria kairitu gaka kare kare bururi-ini wa Qatar hihi no ukorwo urindukire undu wa mwanya makiria na makiria mothe ni gwikuhonokia moyo wa muiritu gwitwo Ann Jerry uria hihi ukirorite liver yake kana liver yake ni damaged kuringana na uria hihi uthuthuria uragikirwo ni madagitari. Tukinya muthenya umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na nguririkanie turekodagira kundu gwetagwo Ruiru Rainbow Resort itikira gukorwo kimacerera ni kundu kuhoreru wega kundu kwega ugiuka hihi ukihurukia meciria maku na ho nguririkanie makiri na kiharo ya gukorwo hihi ugitabania magongona ari birthday surprises kana undu wothe hihi ugikorwo ugibatara ugika surprise kana igongona o riothe. Until next time, bye bye.